Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Ignatius wa Loyola. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Jeremia 26 1-9. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia atuĩkire mũthamaki wa Juda, Mwathani nĩanjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩ: rũgama nja ya hekaru wĩre andũ othe a matũũra ma Juda arĩa mokaga gũthathaiya kũu hekaru-inĩ ũrĩa wothe ngũgwatha ũmere, ndũgatigie ũndũ ona ũmwe. No gũkorwo nĩmegũthikĩrĩria magarũrũke, o mũndũ atigane na mĩthiĩre yake mĩũru, nĩguo ndĩricũkwo kũmaherithia nĩ ũndũ wa ciĩko ciao njũru ta ũrĩa bangĩte. Mwathani anjĩrire njĩre andũ atĩrĩ: niĩ Mwathani ndoiga atĩ no mũhaka mũnjathĩkĩre, na ũndũ wa kũrũmagĩrĩra watho ũrĩa ndĩmũhete, ona gũthikagĩrĩria ciugo cia anabii, ndungata ciakwa arĩa ngoretwo ngĩmũrekeria itegũtigithĩria. Gũtirĩ hingo mũrĩ mwathĩkĩra ũrĩa moigaga. Mwathiĩ na mbere na ũremi ũcio wanyu, ngwĩka hekaru ĩno ta ũrĩa ndekire Shilo, narĩo rĩĩtwa rĩa itũũra rĩrĩ rĩrĩgwetagwo nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ yothe rĩrĩa igũtiganĩra kĩrumi. Nao athĩnjĩri Ngai, anabii na andũ othe magĩkĩigua ngĩaria maũndũ macio kũu hekaru-inĩ. Rĩrĩa ndarĩkirie kwaria maũndũ mothe marĩa Mwathani anjathĩte njarie-rĩ, makĩnyita makiugagĩrĩria atĩrĩ: we no nginya ũragwo. Womĩrĩria atĩa kũratha na rĩĩtwa rĩa Mwathani atĩ hekaru nĩ ĩkũhana o ta Shilo, na atĩ itũũra rĩrĩ rĩkwanangwo rĩtuĩke maganjo, rĩage ona wa kũrĩtũũra? Hĩndĩ ĩyo andũ othe makĩndigicĩria kũu hekaru-inĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩndagũkaĩra Mwathani, igua ihoya rĩakwa. Nĩndagũkaĩra Mwathani, igua ihoya rĩakwa. Arĩa mathũire hatarĩ gĩtũmi nĩ aingĩ kũrĩ njuĩrĩ ciakwa cia mũtwe. Acio mendete kũnina metuĩte thũ ciakwa tũhũ nĩ andũ akandĩru. Ndacokithirio indo itatunyanĩte. Icokia. Nĩndagũkaĩra Mwathani, igua ihoya rĩakwa. Nĩgũkorwo nduĩkĩte kĩmene no ũndũ waku we, ũthiũ waku ũgakĩhumbwo nĩ thoni. Nduĩkĩte ta mũgeni harĩ andũ aitũ, ngakĩhana ta mũrũrĩrĩ harĩ ariũ a maitũ, tondũ nĩkĩo ndĩnakĩo kĩa nyũmba yaku kĩndĩte. Nacio inyenyo cia arĩa makũnyenyaga iguĩte ona niĩ. Icokia. Nĩndagũkaĩra Mwathani, igua ihoya rĩakwa. No niĩ nowe Mwathani ndĩrahoya hingo ya gwĩtĩkĩrĩka, nĩ tondũ wa ũrĩa ũtugi waku wĩ mũingĩ. Njokeria kũringana ona wĩhokeki wa ũhonokania waku. Icokia. Nĩndagũkaĩra Mwathani, igua ihoya rĩakwa. Rwĩmbo rwa Injili. Mawathi maku Mwathani mothe nĩ mao na nĩ ma, matũũrage marũmĩtie kinya tene na tene. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 13:54 nginya 58. Yesu akinya itũũra-inĩ rĩao, akĩrutana thunagogi-inĩ yakuo. Nao arĩa mamũiguire makĩgega makĩũrania atĩrĩ: mũndũ ũyũ arutire ũũgĩ ũyũ na ciĩko ici kũ? Githĩ ũyũ ti mũrũ wa bundi ũrĩa wa mbaũ? Na githĩ nyina ndetagwo Mariamu? Ningĩ githĩ ti mũrũ wa nyina na Jakubu na Joseph na Simoni na Judas? Nao aarĩ a nyina githĩ matirĩ gũkũ na ithuĩ? Nĩkũ akĩrutire maũndũ maya mothe?
nao magĩkĩregana nake. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, mũnabii nĩ arĩ ngumo kũndũ guothe tiga o itũũra-inĩ rĩake na gwake mũciĩ. Nake ndaringire ciama nyingĩ kũu nĩ ũndũ wa ũrĩa maagĩte wĩtĩkio. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩ ahunjagia na akaringa ciama nyingĩ matũũra-inĩ marĩa mothe athiaga, na andũ aingĩ magetĩkia na makamũrũmĩrĩra. No hĩndĩ ĩmwe athiĩ kũhunjia itũũra-inĩ rĩao, andũ makĩaga kũmwamũkĩra na makĩmũrega. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ moĩ kĩhumo gĩake. Makĩmũhũthia tondũ nĩ kĩmwana kĩa bundi wa mbaũ. Makarigwo mũndũ umĩte mũciĩ wa thĩna angĩruta ũũgĩ ta ũcio kũ? Angĩruta hinya wa gwĩka maũndũ ma magegania kũ? Andũ a itũũra rĩao mationaga Mesia wahunjagia maũndũ ma ũthamaki wa Ngai, mamwĩta mũndũ ũyũ. O monaga mũndũ wahunjagia na gwĩka maũndũ marĩa o ene mekĩragĩra nganja. Makĩmũrega, makĩaga gwĩtĩkia. Na nĩ ũndũ wa ũguo, Yesu Kristo ndaringire ciama nyingĩ kũu itũũra-inĩ rĩao. Twaigua ona mũnabii Jeremia nĩ aregirwo kwao, nginya andũ a kwao makĩenda kũmũũraga. Mathomo maitũ ũmũthĩ maratwĩra ũhoro wa andũ aregi, andũ mareganaga na ndũmĩrĩri ya Ngai. Gĩtũmi kĩnene tondũ matiamũkagĩra mũheani wa ndũmĩrĩri ĩyo na ngoro njega. Ngoro ciao na ona ningĩ ona hihi ngoro citũ cigakorwo ciĩna ũtumumu na ikahinyario nĩ rũthũũro. Nĩ ũndũ wa ũregi, maũndũ mega, maũndũ magĩrĩru makaga kũhanĩka mũtũũrĩre-inĩ. O ta ũrĩa Kristo agire gwĩka ciama nyingĩ kũu kwao nĩ ũndũ wa kũmũrega. Makĩaga kwamũkĩra ũiyũrĩrĩku wa wega wa Ngai. Ona akorwo andũ a itũũra rĩake nĩ mamũregire, ithuĩ tũkinyĩirwo nĩ ũhoro ũrĩa mwega wa Yesu Kristo na tũkawĩtĩkia. Tũrendwo tũmwamũkĩre na tũmwĩtĩkĩre ngoro-inĩ citũ, nĩgetha atũhũnagie na agatũnyotora na mawega na magai mothe ma Ngai witũ. Tondũ rĩrĩa twamũrega, nĩ ithuĩ tũũragĩrwo nĩ maũndũ mega na manene marĩa angĩenda gũtwĩkĩra. Nĩ tũgĩtũũriei wĩtĩkia. Nĩ tũhoe. Mwathani witũ Yesu Kristo, twakũhoya ũhingũre matũ maitũ tũkũigue, ũhingũre maitho maitũ tũkuone. Na nĩ ũndũ wa wega waku, ngoro citũ cituĩke gĩikaro gĩaku kĩagĩrĩru. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Wetĩkia witũ rurumo, wetĩkia witũ rurumo, wetĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko. Wetĩkia witũ, wetĩkia witũ.